Jonah ri. Jonah. Yes. Na murwanyi na Dithoni ri. Mena njukaniriro. Irathurete ni kurehe ituika muhiriga-ini wao. Maraharanira mugunda. Ti mugunda. Maraharanira kindu gitagwo riri. Kiraniro. Yes. Ndio. He thina ukite. Na ndu ucio ni uraikarĩrwo thi ni the entire leadership of the clan. Oro ucio ni weherete nyumba. Yes. Riu ni cira wa muhiriga. Ahuga kire na nditi ungiona cira guikarirwo thi ni muhiriga. Yes. Ni iregete mitheko. Na muhiriga ni uraikaranga uguo geta cibu. Ti atue cira akorwe giikaro-ini kiriku. Akarwe muira. Na ikie muhwa. Urengire atiriri. Jonah ri. Ni wakuria gwitagwo Gaicanjirũ gakuria Kandara. Yes. No riu ri Jonah ni akigithĩtie mbeca ciake handu barabara ĩno ya Kangundo. Agakĩgũra mĩgũnda ĩno igua ya ũiguano. Ũiguano wa Kirere. Ũiguano wa Kirere ni marĩ mũgũnda mũnene mũno harĩa ũtanakinya Koma. Yes. Na ũiguano wa Kirere no mendetie membri. Kwĩ athuri acio manyitanaga ũguo thothaitĩ. Yes. Makĩgũra ng'ũndũ. Yes. We nĩ akĩrĩ na warie matukũ mau tondũ nĩ aruta wĩra gwa KPA. Kenya Pounds. With all it. Na agĩkĩrũma hau ĩka. Yes. Kangundo rundi mundu kiri na ekana ko akigurite teneri. Yes. Daici ti mundu ngikara uru. Ndio. Na eka yake ri eturumite baranga. Rami. Yes. Riu ri ni kuragirie na some issue thutha wa muwario mugindo wario ria maragithie maigite inyuiro cia maguta. Ni maraciga na punjo. Ona ici cieritwa ri gwete ri ndungithiururuka igiri ithatu utaiguite igiri ni cia wari. Actually hari inyuiro ithatu muthi kwa njata Nairobi ino. Yes. In 3 ni uhuthu igiri ni cia Woria. Yes. Ici cia maritwa maya tumenyerete. Ndio. Riu kuragiuka muwaria na arakianjia wira wa guthondeka kinyuiro o hau. Area yo Jonah agikite ja. O haha Jonah agurite. Yes. No riu ri muwaria survey plan kidogo ri ndanameo the actual blueprint ni haragire na kindu gitwa a margin of error. Yes. Vetro yake irarama muno irahana ta ikinya rimwe rikwa Jonah. Ona ti Jonah okumenya uhoro ucio muwaria uyu no yo kumenya thina uyu na arumirire amenye mugunda uyu ni wa Jonah. Yes. Arakioria haye meana kuta sasa kagama batroli na kwenda baada yake lazima sisi natafuta manyabe sisi anaongea anajua vile tamola sana na yeye haye sasa mambo wote angalia tu sawa vile sio tafa vile sasa atafanya bahali yake haye metha mwene Jonah riu ethuo akituma mundu uria riu gikimenya ohoro wa thothaiti. Yes. Wethererwo na gwekwo survey plan ri kuronekana haho mugunda uyu wa waria vetro ya rumari kuria aigite matangi yarumite ta kuota eka. Yes. Itaritwo area yarumite kuota ke ya eka. Jonah makinyirwo ni uhoro ri maramba kurakara muno mayo mutika kare ana mwene wira ni wega atia watumana utinare micene twarehe mundu mwitikiri niwe watutuma. Jonah ni arendete kuhuia ta munyi ni arambite gucokana thiini wa banga mundu ucio ni anjui atarare amia megonda ndiuaga tiga kuroria matamo thuri ni ubanga riria guka Nairobi turathie thaa ici ni thaa cigana ntuthiru ucio ya tukimurokere kiroko tene maragiatha na macemanie hau kiroko tene nake riu Jonah ri arakira brother yake atiriri we ni wetu guthina mundu ndathia yake mundu ndathia oika yothia ugakora mbara
Eri kana okoro ni mutego igeirwo. Iyo. Magithi hari ari. Woria mathi mamarona ni maeke. Ni ingirete kwa Jonah. Ni ingirete kwa Jonah. Maroria Woria atiri. Woria ramuri atiri sasa nyenye. Hata let's move feeling here ataka. Sasa anamaliza bahali yake haibai. Sasa anabacha fujo. Akul fujo problem na batakara. Mimi bwana wesa bomoa maana yake hata matangi yangu ya petroli maana shimba naweka wapi? Jini. Shamba yako jini. Sasa nyinyi ndo tamwambia mimi bahali yake vile sasa tafanya. Wacha tusemezane na ndugu yangu tunarundi. Tunaenda pale ng'ambo ya barabara tuongee tunanja. Baba masokania dudu. Yes. Mwenye mudo yule. Jonah ri nabula yake unaona ati. Dithoni aramurati. Rio wembia. Wembia. We Jonah unaona tumwetia cigana. Jonah arauga atiri. Nekie mirioni ithatu. Mirioni ithatu ni njagana kau. Na ithuĩ. Dithoni aramura hapana. Andu hau ri. Tumwetia mirioni ici. Ithano. Nawe Dithoni aruta icio ithano. Nigetha wĩtĩkie ndĩ wa irĩko. Ngũkwenyũrĩra gĩcunjĩ gĩa 10 rĩrĩ. Ũngĩhota kũmũtindĩka. Akinyie icio ithano. Akinyie ng'ori. Gĩcunjĩ gĩa 10 ngiri magana maina. Matano. Ngũkũne me bari. Wĩtĩkie nĩtũciaranĩirwo. Amane wauga muthuri negwa nienda ugati ile nigwenda ithatu wauga ne kumutindika inya ithano icio ciauma ri gicunje gia 10 onjetekie oma gukune ngiri magana mau matano. Yes. Ucoke hari Woria oria na ni akinyire magego muno. Marai choko hari Woria. Dithoni oyo muranyina na Jonah ri. Akira Woria ucio atiriri. Wendio amuiretu. Wendio na hina muiretu. Tumeweza kukanya ndugu yangu. Aye, nyanya nakubalia kitu gani? Hata hatujakubaliana. Sisi tunataka kwa sababu wewe ndio ulifanya hiyo makosa. Ukae ukaingia kwa ndogo yangu. Ukaingia na kunaendagwo hivyo hata Lugongo tulikuwa na mambo kama hiyo. Sasa tunataka wewe mwenyewe unjiusie. Vile kama ni kwako kumeingio. Ungetaka upatio ngapi? Lakini haye bahala yake sinyindo ayeko na shamba yenu. Na sinyindo tamaadwa mimi ile kitu nia nataka. Bahala firfir manabatea nyinyi. Apanya tunafikiria. Kwa sababu pia bado tutambaki majirani. Tunaona gicunje hii na mbaki. Tuko hapo bado. Ni vituli tusikie maoni yako tukwambie uko sini. Ama uko wapi? Njuu. Aye basi fanya namna hii. Mimi napiga hesabu yangu kulingana ile investment naweka hapo. Na unajua mimi naweka kile kitu hapo tajenerate unit kubara hiyo. Iko hotel nataka maanisha juu ghorofa 7. Kwa hivyo mimi atafanya namna hii. Abafuta albura. Aje kwa na hata Ahmed. Hana tabada غير زي ما في معايا. هذا تعرف فراعي. بطل فدا بقى سنه. تعرف هي بقى سنته. اعتبر عاد. ساسا مساء جانا. ما انا ونجانا ندوق يابو يا خالف اللي غير لقيت محمد لقيت احمد محمد ها ايه خالف ساسا انا ونجا امود وجيت انا حريانينا ساسا انا قبالها katika hii shamba sasa anaingia kwako kidogo sasa anapatia wewe 20 million ati tapatia 20 million kama nataka sasa naweka saa hii tu na mali sana wako shemea naona makaratasi mimi naona atashamba na shamba yako tapatia wewe 20 million Jonah ambauke kidogo tuone kama utaongeza kitu. Hebu ya market ya kuya. Kaeni hapo kwanza tuongee na Jonah. Omagũcorete ithano agĩkinya. Na nĩkũrũria. Nĩagweta mbaũni. Abo da Jonah.
Kuuga. Ya. Nyakaba munduli. Ni ba mundu dame ya meende yali. Ayihula mirongo eno. Iri. Ya mirioni. Ate. Ni augatiri. Aenda mugunda wothe. Acha. Hawa arite gwakuri. Hawa ingirite. Auga ni gutu horeria ngoro. Na mirioni mirongo eno. Iri. Nitucoke hotande nicukwo. Arauma hau muthenya uyu ngiri. Egi. Agreement. Kaito. Bodi. Ikirio mirioni. Yes. Na maracokaga icanjirũ. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ. Jonah mwene mũgũnda rĩ. Aracenjia goal posts. Arenda atia. Nĩ kĩndũ gĩtagwo MOU cia gĩciaca. Ũrĩa citrashagwo mũndũ oya matamu. Mwaya Dithoni ndikwenda ngoma. Turarĩkanĩire 500 mau. Matano. Nĩcio ngũgũikĩria. Dithoni aja. Turaugire kĩrĩa gĩkuma rĩ. Ngũra gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo ũrathondeka mirioni cigana? 2. Wendia kĩ? Kando magorokire. Dithoni nĩ kĩĩ gĩaku wende? Nĩkĩĩ wendia we nĩ ũrĩ rwera rwa mũgũnda mareo? Nĩ woya matano no kire. Na icanjirũ ĩno nĩ andũ aigana mathũkũmĩte 500 na mũthenya ũmwe. Na no kanua tu. Mũnua na nĩwe wenderio na tiwe wendia. Ona korwo nĩwe ũkwendagia tũngĩorwo nĩ 15. Dithoni. Mũro maitũ ndauga ũũ. Ũciarĩrwo ti kuga atĩ tũkagaya muoyo twĩ hamwe. Ciakwa igĩrĩ ũranengera gĩ thayũ. Nĩ marorana. Kwa ihinda rĩrĩ cira harĩa ũkinyĩte rĩ. Dithoni nĩ mũkinyĩrie 700. Na we arenda 2. Ndauga nĩ ici. 2. Mathabu ma kũruta. 10%. Gĩcunjĩ gĩake. Gĩa 10. Ngiri mirioni 2 cia ciringi. Nake Jonah hauga. Ciao. Ũrathĩra mbia ciao we. Ndauga atĩrĩrĩ. Niĩ rĩ. Kwanja rũthĩthĩ no rokĩra rĩrĩ. Kĩrĩko gĩkĩ kĩanyu rĩ. Nĩ kĩrarĩ na aira. Mũira ararĩ Ngai. Mũrandĩkanĩire. Cha! Ũyũ ũrĩa ũkiuga. Nĩ ndĩramwĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 10 ndikũmũrũga. Kĩa mirioni ici. 5. Ici ingĩ 15 rĩ. Ũcio ũrarĩ mũira arĩwe Mũrungu rĩ. Nĩ ũracirehi. Hatirĩ gĩcunjĩ gĩake hau. Kamũrũ wa maitũ ũyũ ũrenda kũndunya indo. Ũcio cira no ũritũhe. Mũgwanja rĩu. Na arauga karothua. Aroya njang'i ici 2. Angũrĩtire ihũra njang'i 2. gatemanwo. Na aumanwo na mũrũ wa nyina. Wĩkwenda rauga nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini. Baba ndarĩ ho. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ niĩ ũũ. Ona kirumi no ndĩmũhe niĩ. Thaa mũgwanja. About 6.